Nĩ mĩeri ĩtatũ rĩu kuma rĩrĩa thoko ya kĩrĩu ya Juja igũrirwo nĩ gavana wa Kiambu James Nyoro, ĩrĩa yatanyĩtwo kũnina thĩna wa hau kabere na oho kũheka mweke ahũri biacara othe. Ahũri biacara aya arĩa maihũirwo nĩ marakara makiuga wendo wa Nyoro ndũigana kũhingio nĩ arĩa mathurire mamatongorie kuona marahũthĩra njĩra cia ngungo kũheana nyũmba cia wĩra. Niĩ no kũmũtara ingĩmũtara ndĩmwĩre wona twaingĩra thoko ĩno hakuna mtu ambaye tutaruhusu kufanya hawking kule nje. Alice Jenny ũrĩa ũrutĩte wĩra thoko-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 10 arauga nĩ kĩeha kuona ona thengia wa kũgerera thĩna wa gũkorwo makĩenderia thoko ĩtarĩ njega hau gabere. Mwĩhoko wao nĩ ũringĩte higa kuona atongoria ao metaire nyũmba ciothe cia wĩra. Thĩna wa thoko ya Juja nĩ twacagũranire na gavana itũ mahinda marĩa okire atũ nĩ kwĩna mwena wa Litero na mwena wa Hurusero. Handũ ha kũhe mwena wa Litero rĩ, ageni nĩo marateithĩkire thoko ĩno itũ. Nyendetie thoko ya Juja mĩaka 15 thaa ici na kabanja gakwa ngĩũka ndingĩhota kwendia nginya waru kana kĩ. No ageni marokirie ageni erũ rĩ nĩo menyitĩire. Andũ arĩa othe maikirio gũkũ rũcinĩ mũngĩũka gũtikoragwo ona ũ tondũ andũ moeire nĩyo thoko ĩno ti thoko. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, thoko kayakagĩrwo andũ a Litero kana andũ a Hurusero matakagĩrwo? Wanjiru ũrĩa onake nĩ mũhũri biacara thoko-inĩ ĩno augĩte igeria rĩao rĩa kwaranĩria na atongoria ao tikoretwo na umithio na ũguo kuga gĩthagathago gĩkĩ kĩaya kũhinyĩrĩria biacara ciao. Gũkĩra mũndũ ũrĩa ũtũrĩtie thoko gũtuĩke nĩ ainũka athire na athinĩkanio biũ na niho atũrĩte no rĩo roka rĩ harĩ ararĩ na harĩ arethagĩra mũtu no ũyũ wona athire gũtirĩ kũndũ egũkorwo rĩngĩ amenyete gwa gwethera mũtu wake wa mũthenya. Mwena-inĩ wake minista wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu Kigo Njenga ũrĩa twaranĩirie nake na njĩra ya thimũ augĩte nĩ magũkorwo makĩambĩka ũthuthuria ndeto-inĩ ĩno na oho kũria arĩa othe metĩtio mbeca gũkorwo makĩhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi. Ndikwenda kuga mũgeni ũcio aingatwo no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio warĩ gũkũ tene rĩ na arathinĩkanirio nĩ ũndũ wa 2,000 kana 2,500 rĩ mũngĩtũteithia atĩ andũ aitũ. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na atongoria a thoko ĩno nĩrĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Kameme TV rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.